I, Kelly Jemaima. Thikũ ĩmwe thutha wa kwamura majaji 34 harĩ 40 arĩa marendekithitio nĩ kamiti ya kunyabara mihang'o ya magoti JSC, President Uhuru Kenyatta nĩ arũgamĩrĩire igongona rĩa kwihitithio kwa majaji aya thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, kũrĩa mathingatĩte kũiyũkia mweke ũyũ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũkinyaniria kĩhoto. Having taken your oath of office, know that you now hold a special place in our constitutional order, and therefore my only advice to you is one, serve with dedication and with utmost fidelity to the oath that you have subscribed to. You are the bastions of justice, defenders of liberty, instruments of law and order, guardians of the rule of law, and the embodiment of the hopes and dreams of our people. Igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩte ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa ũtũngĩtio itua rĩa President Kenyatta mũthenya wa ira, kũrĩa araregire kwamura majaji 6 harĩ 40 arĩa marendekithitio nĩ kamiti ya JSC, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa majaji bũrũri-inĩ harĩ ndũmĩrĩri gĩkũmithĩtie gĩkiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Hamwe na arĩa President aregete kwamura nĩ majaji Joel Ngugi, Jojo Duga, Weldon Korir na Aggrey Muchelule arĩa maratanyĩtwo kwambatĩrio ngathĩ nginya igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, ũndũ ũmwe na majaji Evans Makori na Elizabeth Mange. I too took an oath to both the letter and the spirit of the law, and it is not open to me to turn a blind eye to reports of our state organs. As long as I serve as president, I will choose the right over the convenient, I will choose the hard over the easy, and I am not doing this for myself, but for the people of Kenya and for posterity. Kwihitithio kwa majaji aya gũkinyithĩtie mũthia ndũgamano ya ihinda iraya gatagatĩ ka President Kenyatta na ruhonge rwa magoti bũrũri-inĩ, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie kwĩhĩrĩria kwa maũndũ nginya gũkinya njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, akiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa motungata magoti-inĩ kuona gũtirarĩ na majaji ya kũigana gũthikĩrĩria macira. The judiciary, the executive, or the legislature, that we have a collective duty to service the people of Kenya, all 50 million of them, both here at home and abroad. We are one government, bound together by our common duty to deliver the hopes and dreams of Kenya. Harĩ majaji aya mehĩtithĩtio 7 ao megũikara igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, rĩrĩa acio angĩ matũmĩtwo igoti-inĩ rĩa wandĩkani ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.